Thank you muno ni undu wa gwitikira gutwarana ithuĩ ndona wandĩkĩte ndũmĩrĩri njega cia kuga nĩ wakenio nĩ mũinĩre wa kande ũretwo Mũbea mena Karangu ũndũ ũmwe na kũhũrĩrwo keyboard nĩ mũndũ ũcio gwĩtwo Mwangi wa keyboard. Njoroge ũmũthĩ kĩgoco nĩ gĩa Chicago shika Mũbea Paul na timu yake meko top zaidi ona mũndũ wa keyboard ameweza jitagwo chairman Ngige kuma kwa Michael. Iyo kande ya keyboard iko muno uri mwandĩki kuma na Nyuki na mũndũ gwĩtwo Njoro huyo mtu wa keyboard ni hatari sana ni Katere kuma kũrutagwo Lang'ata na ya mwisho ni ya mũndũ gwĩtwo aranjĩra etagwo Pastor Mwangi kuma Umoja 3 aranjĩra ngeithĩria my MC ni wa nguvu sana koguo Mũbea kaingĩ oikaine na gukorwo mundu wa MC kana oikaine gukorwo ari mutabania wa magongona. Ndona mundu gwĩtwo Evangelist wa Moyo wa Mwai ni ndakuona Evangelist wa Moyo wa Mwai uranjĩra ngugeithĩrie mundu gwĩtwo Reverend Ihenya uria twina ke muthenya wa umuthi na ngwiciria icio cia kinya live and direct. Nyambe ndimunyite ogeni tondu muthi turarĩria uhoro wa guthaitĩra mwana wa kahĩ ni mathina maingĩ muno makoretwo magiũkĩrĩra mwana wa kahĩ watuĩka mwana ũcio wa kahĩ ndarĩ na handũ ndarĩ na mundu nginya ũramũiguĩra tha tukorora ni maundu marĩkũ hihi agĩrĩire gwĩka nĩgetha nake atige kuoneka kuikara uguo hohe hahe hohoetio ro uguo nigetha nake ahote guikara ta mũndũrũme tondu ũcio no gacoka rũcio akorwo ari mũthuri. Mundu ndi nake thiini wa studio aimite kuria kundu witagwo Kĩgaa nĩ kundu ndindetwara kuhana atia Reverend wa Ihenya. Thank you bwana Njoroge wa Gĩthĩnji ndi mwega muno ndi na uru uhoro wa kuria Deliverance church ya Kĩgaa nĩ kwega Ngai nĩ atucereire gukoreka gwaka kanitha kanitha twakite muno na gutuka kanitha ringi ndikirekaga o hindi imwe no haria tukinyite ni turete guoko kwa Ngai ni ukoretwo gwikwega muno ni ngenaga ni gukorwo ona tukirutanaga wira turi arata niguo karibu sana. Thank you so much. Riu kwina mwana wa kahĩ na ni gukoretwo na maundu marerwo atiriri ona tukiuga ati nturokirie mwana wa kahĩ wa kairitu ri mwana wa kahĩ ni arahana taratigwo na thutha mwana wa kahĩri ni mbeu unjira kuringana na kirikaniro mbeu ino ni mbeu niwe muhuri wa mbeu na tungiya kumurora umuthi ni tukaga mbeu rucio ni tore mundu agire kumenya ya ikumbi na ya kuria riu mwana wa kahĩ uguo reiga uhoro wa ma mwana wa kahĩ ni mbegu na Ngai akiumba mundu na nigetha kugia na ruciaro ekirire mbegu thiini wa mwana wa kahĩ itanamba kuhutia riu uguo uhoro wa kahĩ ri njuge mwana wa kahĩ today ri ahana nyama nyama na nyama ithu nyingi muno na nyama ungimiga handu njotuko yugure kilo ya nyama handu mige handu tuko kilo imwe na wicie ni ukamikora ho tari guku studio ino ya Inoro guku gutiri magui guku nja na ni kwega muno no ngitiga nyama nja handu uira wa marucio ndukamikora ona guku Inoro ndungimikora ukiri na ndu ndui kuria magui mangiuma na kunja moke mahurie nyama iria nethi nyama yo ngihutuka mutego wa magui ona ithadi fro ndumenya kuria thigiriri ciumaga na gutirari thigiriri andu marathambitie na kwari gutheru no kwi thigiriri ciumaga kundu ugakora itambite nyama iria na ikamiria ikamenina nyama yo ngihituka mutego wa thigiriri yo nyene ingini na thiko ithatu ithondekagira thu yayo mwene ikaruta igunyo ikambia kwiria yo nyene ikenina ucio niwe witagwo boy child tondu mahinda maria Ngai ombire boy child amwikirire mbegu thiini wake ni tondu wa gitumi kiega kia generation kana kurehe ruciaro thiini wake na andu aria maninite boy child in fact ndirekaga analysis yakwa ndionaga boy child ti atumia maratunina boy child ni mbegu irenina yo nyene na he ndaiga uhoro wa nyama uria tigagwo nje kario ni ngui ingiruga mutego wa ngui ikario ni thigiriri ingiruga mutego wa thigiriri igethondekera nyamu twitaga an inside